Ne twacokereria mwiroreri wa ceceni ya mahiga matatu kuria turathiĩ na mbere na gũkinyĩra thĩinĩ wa tabarĩ-inĩ ĩno ĩtagwo kũnorwo kĩroho na turathiĩ na mbere na gũkuonia maũndũ marĩa mangĩgiria Ngai acokie mahoya maku nĩ tondũ no ũkorwo hihi wanahoya na mahoya maku managa gũcoka. Rĩu turathiĩ na mbere na gũkuonia na warie hihi mangĩkorwo magĩte gũcoka nĩkĩ na nĩgetha nayo ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtheria na nĩgetha mahoya maku magĩthiĩ na mbere na gũkĩiguo nĩ Ngai nĩ ũndũ guoko wake ti kuonju na matũ make matirĩ njika. No ũngĩkorwo wĩna mehia rĩ ũngĩkorwo wagĩte kũrekanĩra rĩ maũndũ mau no mekĩre mũkuru mũnene na ũkĩage ũkĩcokerio mahoya maku ũguo tũgũthiĩ na mbere na nĩ njũĩ nĩ ũkũnoreka mũtungatĩri nĩ twacokereria rĩu twagĩtigĩra mwĩroreri haha ũhoro wĩgiĩ kwaga kũrekanĩra nĩguo na nĩ ngũroraga ngona ona hĩndĩ ĩrĩa hihi mũndũ angĩgĩthiĩ kanitha-inĩ kana o rĩrĩa angĩgĩkorwo akĩhoya ihoya rĩa ithe wa ihoya rĩa ithe ya Mwathani rĩu akinye harĩa ha tũrekere mehia maitũ ta ũrĩa tũrekanagĩra rĩu ngai angĩona ũhana mũhenania tondũ kinya nĩ ũrahenania na ndũrekanĩire ũguo no wega ona ihoya rĩrĩa ngatũkĩrĩhoyage kaingĩ nĩgetha twakinya hau tũgakĩririkana tũtirekanĩire tũgakĩrekanĩra na no tũgũthi na mbere na kũnora mwĩroreri nĩguo ona nĩ ndĩraigua atĩrĩrĩ atĩ wĩra nĩ ũkũrutĩka wa ngai ngoro-inĩ cia andũ nĩgetha tũtuĩke andũ maramũkĩrwo thĩinĩ wa mahoya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩtarania wega wa ũndũ rĩ ona wĩna thogora no awĩke ta rĩu mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa amenyaga biũ biũ atĩ wĩra ũrĩa araruta nĩ ũkũmũrehera magetha rĩ nĩ okĩraga tene nĩ aheaga nĩ riũa nĩ arutaga wĩra mũritũ mũno mũgũnda kana gũtungata kĩndũ kĩrĩa aratungata kana nĩ ng'ombe kana nĩ kĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ kũrekanĩra rĩ ona ũngĩkorwo wĩ mũritũ nĩ wega gwĩtĩkĩra tondũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ ũgũteithia we na ũtũme wĩtĩkĩrĩke mbere ya Ngai na gũtirĩ mũtũrĩre mwega ta mũtũrĩre ũraigua nĩ mũnyitanĩte na Ngai na no twĩre mwĩrori atĩrĩrĩ rĩmwe thiaga mahoya-inĩ marĩa twakũrutire tũgĩkuonia nĩ kũrĩ mahoya ma mũndũ abatiĩ kũhoera hitho-inĩ ĩika na ũkambia kuga atĩrĩrĩ nĩ ndarekera arĩa othe manjĩhĩirie nĩ ndamarekia ngoro-inĩ yakwa ndigũtũra nĩ makuhĩte hĩndĩ ĩyo no ũkorwo mami wanyu nĩ akũhĩtĩirie agĩkũrera baba wanyu ndarĩhire school fees mũthuri waku ekĩte ũguo na nĩ mũndũ aiguaga ruo mũno wonaga mũikarĩre ũrĩa ũraikara kana thĩna ũrĩa ũrarĩa nĩ mũciari ĩni na kana ũguo ũgatũra ũkuĩte andũ rĩu ũkoiga thĩinĩ wa mahoya nĩ ndamarekia na ciugo cia kanua gaku na wĩtĩkio mũndũ oimaga hau e mwega andũ nĩ manyitanaga ngoro-inĩ tondũ wa gũkuana nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ nĩ ũraiguo nĩ Ngai na rĩu ningĩ to ũguo wika ona mũtũrĩre waku nĩ mũhũthũ ngetũra ũrĩa ũndũ ũngĩ nĩ tondũ nĩ ma nĩ ũtũgwetagĩra atĩ mahinda ti maingĩ ũndũ ũcio ũngĩ rĩ no tuone thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo na rĩu tũtigũthoma tũkũha mwĩroreri athome nĩ ekwandĩka thimo 21 na mũhari wa 13 kana thimo 21 na mũhari wa 13 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkayagĩrwo nĩ mũndũ wĩna thĩna akamũigua rĩ onake ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũkaya nĩ akaiguo mũndũ ũrĩa ũngĩrega kũigua ũgĩkairwo nĩ mũndũ ena thĩna rĩ onawe rĩrĩa ũgakaya ũbatarĩte ndũkaiguo ũhoro ũcio nĩ wanjĩkĩrie kĩeha mũno nĩho tũiga tit for tat ũhoro ũcio nĩ wanjĩkĩrie kĩeha mũno ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ we angĩkorwo no ũhote kũigua mũndũ ũcio wĩna thĩna rĩ agĩgũkaĩra rĩ na nĩ ma biũ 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 wĩna ũhoti wa kũmũteithia ti atĩ ndũrĩ nĩ ũyũ ũtarĩ ndũrĩ nĩguo no nĩ ũramenya biũ atĩ mũndũ ũyũ no ũhote kũmũteithia ũgetĩka ihoya rĩake rĩ nginya Ngai matu-inĩ nĩ aharagĩrĩria atĩ we ũngĩkaya kana ũngĩmũhoya nĩ egũkũigua ndanjia gwĩciria ũhoro ũcio ndona atĩrĩrĩ tuge nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai atũigaga gũkũ thĩ tũcokie mahoya ũcokagĩria andũ mahoya ũgacokia anja iria marenda ũteithio kamahe ũgacemania na mabataro mao to rĩngĩ mũndũ ũcio kĩrĩa arenda rĩ we wĩna kĩo hĩndĩ ĩrĩa weka ũguo rĩ nĩ ũtũmaga mbere-inĩ ya Ngai ũharĩrĩrio njĩra yaku ya mahoya maku rĩrĩa ũrathiĩ na bara nĩ wega gũthiĩ ũhingũrĩtie maitho na maitho marĩa ndĩraria ũhoro wamo rĩ nĩ maitho kinya ma ngoro kũrora atĩ nũ ũcio ũrakaya ũgathiĩ ũgĩcaragia harĩa hena ibataro niĩ ndĩna ũhoti wa kũmũcokeria ũndũ ũcio ndĩrehoywo no ũhote mbere-inĩ ya Ngai no njukĩrwo njĩrwo atĩ ũndũ ũcio nĩ ingĩahotire mũndũ ũcio nĩ ingĩamũteithirie mũndũ ũcio rĩ nĩ ingĩakinyanĩrĩria ũrĩa arenda thĩinĩ wa Ngai onawe mũthenya ũmwe ũkarũgama wĩre Ngai Mwathani rĩu niĩ haha ũtangĩhatũra Ngai ambagia kũrora ũrĩa wanahatũra andũ
uguo na njira ingi nigetha tuhote kugweta kigo kiria kega muno ri kwaga kuigua ihoya ria mundu urakubatara na wi no uhoti wa kumuteithia ni gutumaga nawe ukaga kuiguo hindi iria ukakaya mwathani arogocwo ni amen tuthi na mbere ngwiraga njubagigirirwo haha na ngai arogocwo njiguaga wega muno ngondu kiugo giki kurathima ni kirathima kinya mundu uria urathikiriria so na ni njiguaga wega muno reke tu twari undu ungi gitumi kiria kigiragia ngai acokie mahoya githi tiho turi niguo ni kuri hindi ngai akoragwo ni abangite gucokia mahoya no mahoya maku maregete gucoka tondu riri thiini wa thi ya roho kwina mbara na maandiko macio ni ndakorwo ndamarora ndagika itoima nyingi ndona ibuku ria danieli danieli ngumo imwe yake githiti ya kuhoya na riria twerutaga uhoro wigie kuhoya mucii tuonire ni athiaga agaturia maru ona riria tuonaga kuhoya mundu eika ni tuonire danieli ni ahoyaga eika ona riria tuonaga mahoya ma kuhera ni tuonaga akiherera isiraeli na kuhoera mundu ungi ni twerutire kuhoyagira mundu ungi na kwihoera na kuhera bururi danieli he hindi ahoire mahoya thiini wa danieli ikumi na mahoya macio danieli ahoire ni makwihinga thiko 21 na ndina mabiu kuringana nie uria thomaga danieli ndabagite kuhoya thiko icio ciothe no danieli ndabagite gukira oime mahoya-ini atari araigua ngai uria aroiga ihoya riake ritari riraiguo ritari riramukirwo gutari kuragia na sign by the way mwiroreri ihoya riaku ringikinya muru ni aiguaga ona akiri ihoya uhoyaga ukaigua riri ni riakinya niguo ona ramuma nao ukaigua moiga atiriri tamenya riria tukuhani ndaigua riu ucio ngai ni eka ni nyamukirire na ni kuri mahoya uhoyaga ukaigua maya ndiraigua bado murigo ucio uri o hari nie atiri handu mathi nduri uroima ngoro ya mundu ni yaragiria mundu riria mahoya maku mathiite na riria undu ucio ni ta uria ungithii kuruta wira ukaigua atiriri wira ucio ni utigitie thiko ithatu wira ucio ndaurora bado ona mahoya ni wira urutaga orohoini so ngwendaga kuga atiriri danieli ndabangite kuhoya thiko ucio ciothe no riri hindi iria ambiriirie mahoya maandiko maigaga atiriri muthamaki wa pasia ni ahotire guka na akihingiriria uria wari mutume oke acokirie danieli mahoya riria twaragia uhoro wa mahoya ni twathomire handu tukiona atiriri riria mbere kirikaniro kugwetwo mahoya ni tuonire niri nikiambiriria 12 muhari wa gatatu uguo tugicoka tukiona ria muico mahoya kugwetwo tuonire ni kuguririo inyanya muhari wa nga wa 13 na wega mwiroririo na korora na hau niho tuonire ati ni kuri araika marugamaga mbere ya ngai aria mamukagira mahoya uguo ni kuga atiriri hindi iria danieli ahoyaga ri ngai akimutumanira no roho-ini ri ni kwagiire mbara uhoro ucio utaririo wega muno uria watumitwo arehe macokio ma danieli ri kana macokio ma danieli ri makihingiririo ni kuri hindi mahoya maitu magaga gucoka tondu roho-ini kwina mbara kwina kindu kirahingiria uthamaki wa nduma ni uragiana na icokio riaku na mathaithana maku na undu ucio urenda na tubatie kuria tubatie gwika atia na ngona mahinda maitu no turerwo ni marathii mathirite ngona ihinda tari kinyire riria ngwiraga tutige mwiroreri handu hega tondu no twende kumutiga handu hega nigetha tugagiuka tugakimukora oroho niguo niguo riu ni nguona ari wega tugithi turikitie na ngurie ni unjiraga ni uthiaga guthoma theology ĩrĩ thomaga nĩ warĩkirie kana ũroima gũkũ ningĩ ũthi kĩrathi rĩu nĩ hĩndĩ ngũrĩkia ona kwĩna igongona inene mũno rĩa graduation nĩ gwĩkĩrwo thũmbĩ tondũ nĩ ũgĩhĩtũkĩte na rĩgakorwo mweri o ũyũ tũrĩ ĩti wa kenda tũrĩ mweri wa kenda mweri thate ũguo nĩ kuga nĩ cukuru nä wä ra ätagwo homecoming nä kuga gå ka må ciäna thå mbä mweri ä mwe sunday mweri wa ikå mi rä u nä ngå kä enda gå kiugä re mwä roreri å horo na å coke å mwä tä re rä u wega rä u tondå nä ringå kå rä tie nä tondå nä njå ä mwä roreri no ende gå gä å korwo na kinya graduation yaku nä guo nä guo na no wega ona akä menye nä ma nä å raruta onae thogora nä getha wone gä a kå må nora nä guo å gä re mwä roreri å horo thengiå tondå wa mweke å cio wä ragwo å kiugo kä mwe nä gä tå ragia må ndå muoyo onakorwo mweke å rä a tå koragwo naguo nä tuonaga hihi ta tå ngä oiga maingä rä
macio tugaga ni magoro na television ino ngai aromira thima na amia barari amen githomo kiu kuretwo githoma graduation igakorwo mweri 30 igakorwo kanithaini wetago wa faith manifestation githurai 45 na gwakorwo mweri 30 kuma rucini nginya hitha ina no ni tubagite igongo na inene kanithaini ba umwe uri adungataga ukoragwo kundugitagwo ruthigite ruthigite kwa iso gari harage kwi 112b ukinye kanitha wetago faith manifestation church na ni kuma the nyanya sadeyo na ndetekia ne gwakorwo kwina wega wa ngai ona to agiuke tugithome nake rucini one hau naho ni hega muno ona no uke tuthome nawe rucini nigetho korwo uri okuu na gwiciria ni tugakiheo na mai ma kunywa kamwiria tuingire igongo na riri niguo eni riu ni ngwenda tukihoe ee nigetha tugithie niguo ya ketuhoe awa muthingu Jehova ngai wobire iguru na guku thi no gicoka ugitumbira mahinda na nimo maya tuturite na ndutigite gututuga ni uratutuga na uhoro mwega niwe tweta ni tondu wa eroreri aitu aria maraturora guku ona nja ya bururi uyu mwathani mahoya ni maingi me ngoro-ini cia andu aku na guoko gwaku ni kuri hinya twaguthaitha uririkane athuri uririkane atumia uririkane anake na iritu mateithie aria matuhuragira thimu ni twakunengera nigetha mone unene na uhoti waku tutingiriganwo ni kuhoera ceceni ino mwathani ngai uromikinyiria utugi kiria gigitumegacire muno ngai umihe na makiria aria marutaga wira kuo watuhe mweke ungi no tugagucokeria ngatho na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na nitwetikia amen amen riu ni ngwenda uhe mwiroreri namba yaku ya thimu ni undu no akiende gukwariria twaima haha niguo ya namba ni 0724 870089 thank you muno riu nie ni ndakena na ndaigua gucokeria ngai ngatho ni undu kinya waku igua ni akuhuraniire thiini wa githomo kiu gia theology na ni njui ngai andeithia riu ona ni ngoka na ngai andeithia riu kinya njoke ndi kiheo nigetha ndigiku appreciate karibu sana na nigetha ndigikwire riu ugithie na mbere uguo njuge ngai wamu akurathime na gwike wega na riu wona watuga guthie ugithie na wega asante ugeithie kanitha ugeithie family na ukigeithanie kuri ugithi wa kiuma ha thank you muno ni gutwara cio thaicio thank you hau niho tugukinyia tabarira ya gukunora kiroho na ngakwira ni ngatho ni undu uria wathie na mbere kunyitanira hamwe na ithue na ni njui hindi wengi ngai atuhe mahinda no tugathie na mbere na gukuonia maundu maria magiragia mahoya macoke hindi iria twatuika akuhoya na nigetha ugithie na mbere na gukiuhiga na nigetha wakihoya mahoya magituika magugicoka ngetwo wangui wa njau na ndiri na uru riu ni guthie ndathie na nigetha ndigikugiriria uhoro ungi muingi nigetha ngurehere o haha ceceni-inĩ ya mahiga matatũ ngĩkorwo wĩna ũndũ o wothe nĩ ngwĩraga ũthiĩ thimũ-inĩ yaku wandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ wambĩtie na kũnorwo ũtũme kũrĩ 2233 0 na ruo rũĩ-rĩ nĩ rũcoke mũkaro